rucine kahinda gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na mũndũ ũratereba tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Njenga wa Wambũi. Njenga Wambũi, good morning. Good morning my brother. Kwakĩra atĩa? Ũmũthĩ nĩ kuru, gũtirĩ na kaũru? Ũmũthĩ kurĩte gethĩ gakongoya. Ndona thikũ mũgwanja kĩndũ gĩtagwo stories za jabas. Gũtirĩ kwana stories za jaba. No he kĩndũ kĩra he ũndũ nĩ njũragia nginya Brenda nĩ tondũ kwao nĩ mwena ũcio atĩ kaba ũthake na kĩndũ kĩngĩ no ndũgathake na mũraa kana mĩraa he mũrĩmi wa mĩraa kũrĩa mwena wa Mĩrũ. Kĩu nĩ kĩndũ akoragwo oete tarĩ harĩa onagĩra ũboco wake. Kwĩ hĩndĩ twekire story ya andũ arĩa tũgĩthiĩ tũkaiga kamera Ndũnyũ. Tukĩrora andũ arĩa matarĩ guoko haha. Ona haha guoko haha kurengwo haha haha kurengwo gaka tugitara andũ arĩa matarĩ gũgĩtuka nĩ ũrĩa marahĩtũka ingĩ tukĩrwo mũndũ wothe ũrona arengetwo ũguo wĩtagwo long sleeved atĩ mũndũ ũcio nĩ mĩraa aiyaga mũthenya ũmwe wa mĩthenya. Wanyitwo kia mĩraa ũkarengwo guoko? Wanyitwo hatirĩ kwarĩrĩria ona we ũraiya nĩ ũĩ atĩ ndanyitwo gũkũ no kũrĩ thiĩ. Koguo mĩraa ti kĩndũ gĩa gũthaka nakĩo, and then again ũririkane mĩraa nĩ kĩndũ ningĩ kĩrarehe revenue nene mũno na gũkũria gũkorwo ĩgĩkũria matũra macio ma Mĩrũ na Kenya at large. Kĩndũ kĩrĩa gĩakĩmakia rĩ aikoro nĩ ũgũtemwo guoko no gathiĩ ũkũiya ona yo kĩrĩ ona ũmĩrĩru ũkĩrĩ o mũng'athia ta ũcio ũragũtema. Na rĩu matigũtua mĩraa kahinda ga thikũ mũgwanja ĩtĩkĩra matigũtema. Brenda nĩ aranjĩra ũguo nĩguo maiga na maiga nĩ maiga na matirĩ gũcoka na thutha. Thikũ mũgwanja ona rĩu ona nĩ thoko ĩyo ya nja ĩyo nĩyo rĩu ĩkwanjia gwĩtana. Yuge rekebisha harĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũrekebisha tondũ thoko ya nja nayo ĩkoragwo yetereire mũno mĩraa. Thank you. Kĩngũtigĩre kĩharo. Asante. Asante. Nĩ ngatho nyingĩ mũno na karibu sana mwĩrori witũ kuma handũ hothe ũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho. Nĩ matanya makwa atĩ nĩ mũrĩ thayũ tagwo Michael Njenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa Kenya na mũno mũkĩria bũrũri wa Gĩkũyũ wa Roma. Njamba ya good morning. Good morning. Mũthĩ wekĩre ĩrĩa watigĩirwo nĩ Sir Charles Njonjo. Gaka nĩ gakũmakia thũ. Kana ĩno nĩ iria woire kuma kwĩ Amos wako. Kĩngũthekie. Ngiuma haha ndĩracemania na rika inini. Rĩkũmũthĩte mũno. Rĩũka kũnyokorwo mbica. Ndĩroria mũthuri tũrakĩrĩ nake. Wona atĩa anjĩra nĩ wakũra. Ndathiĩ kũrĩa Inooro ũtukũ. Ndĩrakora gate karĩa wandigĩire nĩ karaikarĩire mwanake ũretwo Njũgũna wa Irimũ. Rĩu ĩretwo the fourth generation. Ĩtũrari ũhoro wa fourth industrial revolution. Rĩu anake nĩ matirĩ na itina cia kahũa kana ng'ombe kana ng'ũndũ rĩ. Rĩu no nginya tũmamakie na ici. No nginya cia the old order. Tago old money. The old money. Anyway, ũkĩrĩ ho? Nĩ ndĩ ho wega. No kũhorera ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ andũ matiganĩte. Asante sana. Last week nĩ tũrakĩurũkirie mũthee na twĩta family tukauga ngatho nyingĩ mũno kũrĩ andũ arĩa othe maratũhoyagĩra na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri cia gũkorwo magĩtũhoera. Njenga tũtanathoma ithagu mĩeri ndonire mbathi harĩa ndikana maku oha njĩra nĩ mũgũka itonyete turera thaa ici ndamenyithio kwĩna andũ 13 marĩkĩtie gũte mĩoyo yao iraga kũrarĩa atandatũ marakuire atandatũ na gũthiĩte ũguo nĩ ũkũririkana nyingĩ he arĩa nao ona wiki ũyũ gĩũka gũthirĩrĩkĩra nyingĩ angĩ kwatuka kuma January andũ makĩria ma 4,000 matete gucia mĩoyo. Nĩ makĩria ma genocide. It's more than genocide. Na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ndũratara arĩa nao moja. Genocide yarĩ yakuire andũ aigana. Wow, yakuite andũ tondũ close to 1 million. Hakuhĩ milioni ĩmwe. Kũrĩa Rwanda. No ngoro bara 2007 rĩ. Haita andũ 1,000 na kĩndũ Kenya.
2007. 2007. We were only just 1,000. Kugo ugitara ati kuma Januari ginya haria tukinyete. Ni andu 4,000. Tatara riri andu ta 4,000 me handu mucemanio wa siasa. Urari uhoro wa andu ta acio. Kugo niko maanisha tutikinyete ona thiku igana ria 80 tondu thiku igana ria 80 ni meri ni 6 ino kere ni kuota ya mbere. So thiku 90 andu makuite andu 4,000 ni undu tu wa varavara na ni atu accounted kuri angi maringirwo kuri angi tau twatigana muthenya wa Sunday ndi akiririmbi ndathire ngikora ningi matatu agairie itari marwa ciumagira utuku ugakora taha muthaiga irungie bara bara matia no horo uke uria ona oene haya ucoke uria tugwetaga nduwireke ngwire njenga mburi nguru ri ndetihaga tu woima unginyita barabara ya Thika Road haha Pangani guikuruko guthi hakwi muthaiga borithi hakuhi twarambatirira kuria utari shumeno iganitie barabara ni yairo ngeino ko tukugura andu na tho magitinia citagwo atia ni hacksaw hane koraga anake mewira muno magikonya ciuma makendi riu ngari ingiuma mwena uyu ri kana mwena uria ungi ri ingitugutari angi ugakora nginya itiki ni ikonye nona nyamu ici tuyakithitie guku ciitagwo atia footbridge ciakagwo ni agichini guku bara iyo ugakora kieherio muthenya tandu maiyaga matawa ma kanju niwe maiyaga muthenya ni matawa maria maiyagwo muthenya mugeciria ni andu a thitima kuguo ni kaundu nguciria gekwendwo o president akitiraga na ndero ciigie marigitari uhoro wa barabara ni ukwendwo urorwo wegega makiria njenga haya hena argument imwe marina atiri bara ici ri maita maingi ciakagwo kwena riua agicini ngucia ntukumuria twacokereria atiriri barabara yakagwo na mbura yarikia gwakwo ri ni roragwo kana ni rara tondu rakora handu ta nithi itikiriu iturariraga kandu bethe gutire handu ngari njenga iragwa hata kugwaga niki ni hokoro hoikaine haha ino ni black spot ndukata ukimana githura yugiuka uguo ri ndukana handu hegatia mwena uyu ukiambata uguo ri mwena uyu ri hau akoragwo hingo ciothe hekigu no mundu towe no agwe na mwena uria ungi ukuraga andu mahura mai macio makagwa koguo twina mwako nju tukwaria maundu macio anyway ithagumia ditu muthenya wa muthe thimo 6 kuri nginyagia 8 thimo 6 nginya 8 thimo 6 ya 8 thie hari thigiriri weke gota giki ucuranie mitugo yayo niguo uhige ndire munene kana mumirugamiriri ona kana mumiathi no ni igagira muthitho wa irio hindi ya riua nega cokaniriria irio ciayo hindi ya magetha udu kana thigiriri thaici ya cokaniriria irio tene no guciara na gukena na kuria yetereire kware icoke wira ene Joshua Mogi karibu sana kwa na taumira metumikana thank you my brother uri ho ni ndio kuo na thank you kinya ndo lucino mutho giko tu hamwe tabale-ini na yakimuri ujitikirie mwena my brother Njenga nyabegeirie mwirori witu tondu kimuri onoko nderitwa gitaga university ni institution riu ni gikurire kia kwigutuka kabururi gakio na ndirameroragira wanathina ku icagi-ini ukaigua ni turaiguire mukiuga kimuri ni turaiguire mukiuga ni turaiguire Njenga agitwira ukamenya uhoro ni ugithire reke mugeithie inywe erorire itu rucino umuthi na nima ni nyumite kuria metumi kuria kundu wetagwo Gaturi kuria tweragwo no ni kweragwo guo tene no kwa hindi kweragwo guo ni aria matamenyete uhoro wa Gaturi no ni guturaga Gaturi ni ka aturi na kinya thaa ici no turagitura na ni kwega mbura ni urite bururi-ini wothe no Njenga he kaundu karamakia tondu
ongera kure barabara cia kule icagi-ini na iria cigikoretwo ciikiritwo rami ona iria itekiritwo urakora mbura yaura ikururitie tiri ikaruta migunda iyurite barabara ngona ta twatiganirie uhoro wa kwenja ile twitaga cut off gu conserve mai na tiri wa gwaku tiri iyurite barabara na ngambia na kuhanda thara thumu uria wothe urekiritwo kimera kiu kingi either no wa mahiu kana no wa fertilizer riu wothe na woka barabara-ini pothole ikambiriria pothole ciambiriria iyo mitino ningi kaingiha uguo ni wega tondu mbura kaida gatithite muno mundu no agerie guikara na mai make gwake mucii andu ni menje mitaro tutige gukururia tiri kuiyuria kuria barabara hau hangi no wega bara njohi ni kirwa ni iragitindikano nayo no andu aingi aria mari arwaru a njohi na ni unfit kinya mwiri ungithie hinda kwina mambura either ni ma uhiki hinda andu makorwo maumira haria maine mugithi kana ni mathiko ore andu aria makiria tumite tauni-ini gwakinya hindi ya guikia tiri mundu ucio aikia ciko igiri akainamuka ahumukaga tarori karima ithe na ni timukuru ni miri itu ra tuhana ni twagirwo tugerie gucenjia andu meke mazoezi na ndirakira muno tondu taru kuria Kiharu kwina athuri meti athuri tondu mundu agikia miaka 47 guthi uguo 40 ni muthuri aria makorwo mai office ya Mheshimiwa Ndindi Nyoro manyitanite magathondeka timu ya mubira na ya iritu ya guthaka Kenya Netball riu andu aria maratiga njohi ndi undu wa mathaa macio ma hwaini mugathi Kiharo makoretwo magithaka nao mubira kugeria gutwarithia kaundu kau na mbere na coach no wa miaka mithiangu etagwo Mwangi wa Mbogo ona team manager etagwo Kamau na chairman Manyeki na Captain Karuma ni akundumite kwi Nderitu anjira no wende guthaka timu iyo thaka na timu ya Kimuri na ni arehoya goalkeeper agakorwo ari Nderitu muthenya ucio ucio ni mundu urenda kunjuraga akanyita ciothe na magakiuga Kamau akagethia angikorwo ari defender wanyu ri no ukorwo gwi kwega ndikuga nigetha Karuiru akibunge bao nyingi ino bururi ukihana uguo uhoro ucio wa mbere twagweta uhoro wa gu keep fit ara andu magitigana njohi na andu mahande miti ya matunda ni njigua kihariria guthi barabara gacemani na mundu akuite mutu wa mukima agithi kuhanda mutu wa mubariti na no wega tondu kimuri ni ga gukimurika njugi ati mutu ucio wa mukima mundu ria wa tureheire bururi rio ni nyonaga ta tuhiteirie tondu mutu ucio nduri faida ona imwe ungitera mutu ucio wa uhanda haria ukaoka gutwikira faida ni after like 30 years mutu ucio nigetha ukinye korwo no ume rubao na rubao ru no githoroka metha rutingithi muyakaire tondu ti hardwood wahanda mukima mugunda ungithera imera igiri ndukagetha kindu hau mutu ucio wa mukima wako wa wanda rugiri-ini mwambiriria haro na neighbor tondu kinya kuhura ni guthukagia ngiri ungikorwo irigite gwaku wega ni rucaya karugiri uhande mukima wambiriria kuhura rugiri rugathira uguo ni ngiuria andu hindi no mbura iraura reke tuhande miti ria guteithia miti ya matunda reke andu mahande miti kinya iwanja-ini cia kanitha iwanja-ini cia mathukuru ona angĩkorwo makĩragwo nĩ magũkĩio rĩ mahandwo public tondũ gũtikĩna security ya kũigana rĩ mũici ndangĩnina reke ciana ta rĩu thaa ici ingĩrarĩa makorobia tondũ nĩ matunda reke tũtĩke advantage na tũhande mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩtũteithia ithuĩ ta rũrĩrĩ ũngĩũria ta rĩu ũhoro wa kahũa ũngĩtera mũcemanio wa arĩmi a kahũa na kwĩrwo gũgũka mũndũ ũrĩa wĩna gĩtina gĩa kahũa ũgũkora angĩkorwo 1980 mũcemanio ũcio ũngĩarĩ na andũ 1000 thaa ici ũgũkora nĩ andũ ta 10 tondũ kahũa gatitũire no andu aingi mĩci mĩingĩ na makorobia uguo tugithi na mbere ũũ ona economic revolution ĩrĩa ĩgũka matũra-inĩ maitũ nĩ kũgerera mũtĩ-inĩ ũcio uguo reke tũhande tondũ nĩ ũgũteithia mwĩrĩ nĩ ũgũteithia health ya mũndũ na nĩ mbeca tũtigane na mĩkĩma na kũrĩa gwitũ Mũrang'a onokorwo gavana ũrĩa warĩ hau kabere Mwangi wa Iria ndekire maũndũ maingĩ ũndũ ũrĩa ekire nĩ atĩ nĩ arehire ũhandi wa mĩkorobia Mũrang'a nĩ hinya mũno ũthi mĩciĩ ĩrĩ ũtonete mũndũ wĩna mũtĩ wa mũkorobia namba igĩrĩ mũthuri ũcio ekire nĩ atĩ nĩ aheithirie ng'ombe cia Mũrang'a gĩtĩo nĩ hinya mũno ũthiru kore ng'ombe ya Mũrang'a ĩrakoma ndaka-inĩ ciugo nĩ twetĩkĩrire gũkoroga nake gwakĩona nake gavana ũrĩa wĩ kwa ihinda-inĩ Irũngũ wa Kang'ata aroka arariũkia kĩganda rĩu kwĩna yogati kinya ya Mũrang'a maũndũ macio mathiĩ matwarithĩtio ũguo na inyuĩ Kĩambu tondũ nĩ mũgĩtinaga gate cia na inyuĩ bedroom ya Nairobi mũgĩtiga gwaka kũrĩa rũĩ rwageragĩra nigetha tugetige kuona gwa gicini rũĩ rũgĩcokia harĩa rwarĩ rũkomboka na parking gũthũkĩte gũthũka gicini na kĩageithanie rũcinĩ rũrũ karibu sana ndageithia eroreri a Kimuri ndakĩgeithia athuri arĩ twakora rĩu
o Sunday no mwaga tuhingure TV either maga president deputy minister aya monete andu aingi muno ona no kio gitu mangena da samania nao ngakimageithia kamenya no mageithitie nene otherwise bururi ndui na uru no mbura kiurite muno na mitino ya barabara na muno mitino ya barabara irarehwo ni indo ciiriga hindi ya Moi Moi oima wira ainukire na pothole Jose Kenya gutitura potholes na pothole ri ne irima ringi iganira nyungu nikio ritagwo pothole ni kuneneha marima macio mari hindi ya thirikari ya Moi Kibaki oka ni marehire nyamu itagwo performance based contracts ati ona waheo barabara wake no muhaka uheo miaka ingi iri ukorwo barabara-ini iyo nigetha urore uria ihana na waima Ndiritu akarehwo akaheo contract term contract ithia miaka iri no ungithi Thika Road hagi accident no onaga immediately he ngari yukaga he mundu agirwo ni kuruta wira ucio no dio ni atia guthiete tondu kuratuika contract icio iraheanwo na hau Jose oiga ati tiri uroima mugunda ugoka barabara iyo no corruption tondu mundu uria wetwo barabara ake ndakaga mitaro iyo oka akarorerwo barabara akarihwo agethiira no gutiri contract ingiaga mitaro iyo wari horo akarabati drainage barabara ciagirwo gukorwo na drainage especially kuria barabara niki ni drainage uroria bara niki atia kugatiriri niguo rihwo ri niguo rihwo ubati gukorwo wikite atia kwa muhiano ta barabara ici ciarani ndukiagirwo ni gukorwo BQ ikarorwo he andu he drainage gatiko ukaheo certificate magathi makarora mitaro uria wenjete ni undu wa tiri ucio Jose aroiga ndoiga ni undu wa ungumania barabara ikarihwo itari ndiku itoginya engineer oke ahitukie niguo heo certificate ya mbere no guo roiga ndiroiga atiriri barabara yagirwo gukorwo indiku kaimana nigetha uyo certificate ya muico urihwo no tondu ni undu wa ungumania mundu ni egwaka barabara itari na ikiro tonake tokona kinya aragitio kanyamu tigwitio wagirwo gwaka no ria thirikari yugite ndwagirwo gwaka no ria uretio kanyamu na ni nguiguite woiga ati barabara ati kaitia kagwo na mbura ndungiaka barabara na mbura tondu ungigiaka barabara na mbura ri na ni kuroira ri ona wekira ramiri ithi ndigugithelerio mundu etagirira kware ndwathi hathara taru ungikorwo hariirie kilomita ta 3 ikire rami kure iyo contract ndurwa iyo ni hathara tu hathara irio guthie ni nene muno ikio na Musaina agiaka barabara na ikiro agaka haha ageterera na ndari kangikura he barabara yakagwo na guku Muhoroni Masaina maka barabara ri hakabata mai just like Amita Square hakabata mai macokire kurenga barabara iyo miena eri makienja mita 90 maikora handu mai mari flow ya mai makimidivert tondu na barabara iyo yako ikirina miaka 3 mai macio no muhaka meke atia no muhaka mambate nikio ona riri Uhuru oire thirikari ni arehire wira ungi akiuga ugiaka barabara no muhaka urikie kilomita 3 kana 10% tondu waga kurikia uririhagwo na nduraruta wira na hindi yo igire uguo noguo Masaina mokire muno tu ni marikagia wira woka Limuru wathi kwanyu Murang'a kwanyu gutikorwo Masaina mekuo tu ni mararikia we mundu muiru niho aremeirwo ni gwaka barabara agicini nie ndiendaka nie ni gu supply materials gwaka barabara ni kuritu muno ndiakwira gwaka kilomita 1 irike
ni rugano runene muno riu makiho nyamu itagwo milestone. Milestone ni 10% ukenja wa compact indo ciothe ugekira rami thirikari iguka ikarora igakuriha kilomita 3 maybe minimum. No utekite uguo ri utekite uguo ndungirihwo ni mundu nikio ugatirira ati faraiti rako ndio ni ha express haria thi magia kana mbura to nao makire mai maturaga maihuritie ndia iguru na riri na barabara ina ha ndironire mucaina kana acokire site to goda ku refute uguo ugate gutira kuona mbura idio na mucaina uraka na mbura niguo kuri ni kuri kuria gwaka ndoiga ndungikira rami na mbura na tahu express ni mai mareheragia ti gwaka marakaga ni arikire marari na diversion ya railways ni arikire KBC ni kiria harako tane ya students sikiragire rungu tigere yari haria mbere ino niho marigeragira na ni irakuwega muno tu irakuonekena na ni irakuona njira ĩrĩa yagĩrĩire nigetha na ndigagĩtinde ngĩheana ũhoro mũingĩ rĩ ndaigua thoma ũhoro wa thigiriri thiriro ri maitha kumia rĩaku waigua ũrĩa igagĩra irio mũndũ no teigagĩra makũmbĩ ma irio no we ũkoragwo ũkaigua kwĩna ng'aragu ta rĩu mbura ĩno ĩroira twagĩrĩirwo gũkorwo yothe harvestetwo ta kũndũ Makueni na kũu Kitui ĩrĩmage ona Kĩng'ang'i rĩ Kĩng'ang'i nyamu rĩrĩa gũtuĩkaga kwĩna migration ya nyamu kũrĩa Masai Mara rĩ hau nĩho kĩrĩagĩra gĩkarĩa wiki ici nyamu ciatiga gũkĩrĩa rĩ kĩreduce maũndũ make ona 20% kũhihia kila kitu gĩgakoma mũthanga-inĩ kinya rĩrĩa nyamu icio igacoka no gũkũ mũndũ wahotwo kanjũra na MB ainaga wagĩce kinya gĩũthi kĩrĩa gĩgakinya tondũ mũndũ ndakoragwo na mĩbango yake na no aigua thigiriri nĩ banga nĩ bangaga koguo na ithuĩ twagĩrĩirwo gwĩbanga ta thigiriri koguo thigiriri ĩkebanga ĩkaiga irio irio cigũkiuma kũ mũndũ gwĩtwo Joshua na fertilizer tũraheo mahiga na mai ma bunda itanamba kũnyitania hau fertilizer rĩ ũnjitikire order secondary nĩ joka ha mitino Njenga Kenyans tondũ mitino ĩno mĩingĩ hanika ũtukũ mathaa ma hwainĩ kana gũgĩũka gũkĩa nĩ tũkũbatara tũgĩe na ka discipline o kanini tu tondũ ndikana na driving school ikoragwo cie mũthenya rĩu gakorwo ũtukũ andũ mationirio kinya gũthimĩra andũ ona andũ mahũranaga na full light full light nĩ ũracina kenguonie na gũthũkia mũno ũgacoka ũkaigua mũndũ harĩa athi gũikara thĩ akauga naye kamũndũ kamũrĩkire ũrĩa ndakonia ndagatiga mũtatũ yani it's like ura celebrate tondũ nĩ ũcinirio ũrĩa ũngĩ twagatiga mũtaro ndagatiga mũtaro rĩu arakenia arĩa angĩ agĩchafua metha atĩ ũrĩa araumire ũrĩa ũngĩ nake araheana ũrĩa araumire Naikuru kinya Nairobi aroka na mathaa merĩ it's like ũrakenerera gwĩka ũru nĩ tũkũbatara tũgĩe na discipline mũndũ amenye atĩ angĩkorwo wĩ Eldoret kana wĩ Mombatha na to nginya gũtirĩ ũndũ wakorwo ũgĩka rũciũ kaba ũgĩkome ũgoka ũkĩonaga number 2 ũhoro wa kũmũrĩkana ũtukũ tũgĩcoka tũthi mwena wa andũ arĩa mahetwo wĩra ũigĩrĩrĩki nĩ thirikari barabara icio nyingĩ ũtoguo auga ũngĩrora ci under contract either nĩ Kenya kana nĩ Kura kana nĩ Kĩra kũmaki barabara markings kũmaki kinya gũcora tu nyingĩ na tijore barabara nĩ yarĩka nĩ yarĩhirwo tijore kinya kũmaka mũndũ arĩkũ nĩkĩo na kinya andũ apart from kũhũthĩra Google Map ũngĩtiri barabara nyingĩ cia Kenya no ũrũgame no ũkorirwo kĩũria andũ arĩa me mĩkĩra-inĩ ya njĩra haha nĩha na tene ona mabũrũri ma nanja barabara thie makĩtwo kinya nĩũramenya kũrĩa ũrĩ to kinya ũthiũ ũkĩũragia wa gatatũ borithi citũ ndiĩ ngeithi ici magaithanagia na matereba matatũ na kaingĩ matigeithagia andũ a personal mendete mũno kũgeithia andũ public transport mekũrũgama na marangi ta rĩu na harĩa ũngĩkorwo umĩte Thika for example heka barabara getagwo ka Waititu ũngĩthiĩ hau rũĩ-inĩ rwa Thika hau rwa Blue Post hau ũguo ũgũkora jamu ĩiyũrĩte harĩa no mũborithi me harĩa rũĩ-inĩ makĩgeithania na matereba na ngeithi icio ũgakĩrigwo tũrĩa tũkĩragwo cia thayũ geithia ũngĩthiĩ harĩa ngeithi cia thayũ makeno harĩa ũgũthi mũtwe toko nĩ hakorwo na mitha ũgũkora no kũgeithania marageithania na kũgeithania na matirageithia kĩ
ngari personal na magaithenio kona ndereba nĩ taneana kanyamũ ona ndĩyũragia atĩrĩrĩ corruption ira barabara angĩkorwo Professor Kindiki Kithure CS wa interior angĩkorwo mũnene wa borithi angĩkorwo andũ acio othe matikinyagĩrwo nĩ mbeca icio rĩ metĩkagĩria cio yo nĩkĩ angĩkorwo mbeca icio cia iroya rogotwo barabara igatũma ngari ihĩtũke ũkaigua mũtino nĩ wahanĩka nĩ wa ngari ya 14 seater yoraga ima na andũ 18 ũkarigwo aya ana magũkĩrĩtio nĩkĩ na angĩkorwo ihĩtũkire kũndũ kuma na check cia borithi rĩ na nĩ moire kanyamũ rĩ na tukwenda gwĩtĩkia atĩ kanyamũ kau gatikinyaga igũrũ rĩ metĩkagĩrio moe nĩkĩ OCS wa Thika rĩ OCPD wake ũrĩa wĩ region iyo rĩ aretĩkĩria borithi cithikagithanie na andũ harĩa Blue Post wa Makuyu rĩ barabara ĩno yaku makeno gũthi Marũa rĩ nĩkĩ areka harĩa kĩanda borithi no kũgeithania magaithania na matatũ mĩtino yacoka yahanĩka rĩ tondũ mũborithi athi barabara instead ya gũthi gũkinyĩrĩria mawatho ma traffic athiaga gũcaria kanyamũ no kinya tũcenjie ithuĩ Kenya kona kene hakanire atanoyo kiganjo kana kuria konga itokinya acokie mahea angĩkorwo kai wake hakanire mamilioni nigetha ũtũre barabara ũgaithanagia rĩu andũ yagĩkorwo tũmagwo hau konga tukiraga we wagwa kutondu nĩ ũthiaga Thika nona haha Global Roundabout ndũraga negendaga Njenga toima ũtukũ tha thitari he nyambo njenge ĩkoragwo ho ya Akobu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ maroraga njohi matiroraga roadworthy matiroraga anything else kana kugukua andũ aingĩ no hambere hakorwo hena kĩriamu nĩ kĩriamu kĩriamu wakĩnyitwo gũgĩikio hau nĩho kuonganagio kanyamũ nĩho collection ya igoti rĩu kũu hakorwo na nyambo andũ magacoka hau mbere makoerwo rĩu nakĩo tũragia atĩrĩrĩ mahinda mothe na tondũ handũ hau hatirĩ haraya kuma Central Police ona tiga Central Police Station kuma OP nĩ kuona ta andũ acio moyaga tondũ kwĩ kanyamũ gakinyaga na kũu kiu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũrĩũria atĩrĩrĩ angĩkorwo corruption ĩno ĩ barabara-inĩ citũ ndĩra benefit ya meya office rĩ na the seniors rĩ maretĩkĩria yoyo nĩkĩ tũtigĩrĩre indo mathikĩrĩria tũcoke hau wanjũria tũkũnina ng'aragu atĩa na fertilizer nĩ nengeranirwo nĩ mahiga na bibi cia mbũri ona kaba magĩkĩre bibi cia mbũri tondũ nĩ thumu no ihiga rĩ surely ihiga ti thumu ũnjĩtĩkĩrie njugie atĩrĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ tũrĩ kamũtugo itoĩ kana nĩ kwĩaria ũhoro wa BBI kwaragia ũhoro wa ethics na ethos tũkoneka ta tũrĩ kamũtugo gaitũ ga gũ-corrupt kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩoka otũguo twego wanengerwo wake barabara engineer nĩarenda gũ-corrupt process ĩyo wareho tũrehe fertilizer mũhũri wa biacara arĩa me thirikari-inĩ nao nĩ marenda gũ-corrupt kĩrĩa kĩrekwo kĩega werwo mũheane mbegũ kũrĩ nake wĩharĩirie no mbembe arathandũra akĩhakaga rangi wa green anengere mũrĩmi na bei ya goro atĩ nĩ nyamũ certified mwendia wa fertilizer thumu na tondũ ndaumĩte nja wa bũrũri egũkũ tondũ na fertilizer yanyitwo nĩ roneka kinya kũrĩa gĩthondekeirwo ũcio nĩ mũndũ mũru gũkĩra itoi iria cia tũhũraga o toguo wauga ũngĩra andũ arĩa manoragwo tũngĩkana basi arĩa manoragwo nĩ terrorist bũrũri-inĩ wa Kenya matukanĩrwo thĩ ũcoke wongerere arĩa manoragwo nĩ barabara na arĩa manoragwo nĩ ng'aragu na barabara nĩ aingĩ kinya gũkĩra itoi ũguo mũndũ wa kũnyitwo akĩendia fertilizer ĩtekinyaĩire ikĩro aratekia advantage ya Wanjikũ tondũ Wanjikũ rĩ ndarĩ na laboratory gwake mũgũnda atĩ anengerwo fertilizer kwamba gũtwara erorere maitũ arĩ harĩa Gaturi rĩ anengerwo fertilizer rĩ tũtirĩ laboratory mũciĩ atĩ nĩ tũkwamba gũthima tũmenye kana nĩ gũteithia mũgũnda ũcio nĩ gĩtoi na ndĩrathikĩrĩirie CS wa Ngirigaca akĩgeria gũcokia kĩũria rĩmwe nĩ wega ku admit mahĩtia rĩa mahanĩka you just admit na uge ũrĩa makenya marĩa makuoywo ti wega ku deny the obvious tondũ mũrĩmi rĩ thirikari ĩgeka wega mũno fertilizer yũke subsidized yume 2,500 na kamũkora kana mĩkora ĩgacokanĩrĩra ĩgekĩra makũnia-inĩ bibi icio cia ndaguga bibi cia mbũri nĩ beta tondũ no thumu agekĩra mahiga na indo itangĩteithia mũgũnda nyamũ ĩrerwo na yekĩrwo mũgũnda ndĩratweka ndĩrateithia kinya mũmera ũmenye ũgwati ũrĩa wĩho tiga ng'aragu egutia ng'aragu tondũ twagĩkĩra thumu ũcio ũrĩa magetha marĩa tũgũtagetete rĩ nĩ macoka thĩ egutia mwena wa ng'aragu gũtirĩ kĩndũ kĩgũmĩire mĩciĩ mĩingĩ
kana andå angä maratwärorera haha ta må rimå wa cancer na må rimå wa cancer wathuthurio nä å kå igua atä kinya kuma na indo imwe tå rarä arä makemicals rä nä mathiaga mageka atä magacå ngä rä ra nä kä o å ragia cancer yumire kå må ndå wa gä cagi na akä rä aga gatheri na kamå tu ga gå thä a ä å koria yumire kå na nyeni cia må gå nda githä nä thumu å rä a areheirwo arekä ra wä bataraica nä thumu å cio å guo å cio nä gä toi in fact å rä a gwä kagwo operation gä caria itoi kwagäirwo gå kwä na operation ya gå caria andå acio marendia bataraica thumu to gå cokeria mwananchi mbeca to kuga atä å rä a å kå gå rä te anengerwo ä ngä å cio kwendetie na twä rwo nä a å cio akä rä te mwendia wa njohi cia thumu ndakwä ra bataraica yaingä ra tä ri-inä tokorwo no gå thå kå ma no rä rä we No. wa mwega ta wa må ru rä kwanyu rä twarä na njengo ha njenga må ndå warä kwanyu okire må thenya å mwe agä ita rå ru akä haro njenga no rä kana karogano kau kwanyu rå rua rå rua nä rwaitirwo kä haro na nä rå rua tå tirauga å horo wä giä thumu å tiganu nä å rä kå wa må ndå å rendia mahiga na mai ma bunda na må ndå nake woka aita kä haro rå rua for political expedience reke tå tigithå kania andå acio marä reke ngå rå nge må ndå wakwa reke tuoe må hano å mwe tu na ikuru rä rå cio thaa 10 rä he rori ya bataraitha ya thirikari yagä rirwo gå twara bataraitha mä huko 1000 ĩmwe rå cio maramenya nä goka handå heo ya thirikari å ke rä ä goka ya mai ma ngå kå na macio ma mbũri ĩrĩa ya thirikari ndĩnoka no nĩ ĩgũka ũkaga wambe menye harĩ maũndũ merĩ maratwarana hau atĩ ĩno yoka na ĩrĩa nĩ cia nyina ũmwe ndiũ kana mwanyita ũrĩa ndoiga ciothe ciĩna kĩraũni ndoiga atĩrĩrĩ rũciũ thaa 10 he rori yagĩrĩirwo gũtwara mĩhuko 1000 na ikuru handũ heyo ĩthiĩ-rĩ ĩgathiĩ ya mai ma ngũkũ na ma mbũri bwana Njeka ndiũ kana ũranyita ya thirikari ndĩnathi no nĩwe gwetere nĩwe gũkaga nĩwe gũkaga ĩno yoka ũmenye he kĩndũ kũnyitithania atĩ ĩrĩa ya thirikari neno ciratwarithio nĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũmwe ũrĩa twĩtĩkĩtie rĩ bataraitha nĩ ĩrokire ĩrĩa njega na ĩgũkũ Kenya no handũ hetwarĩrwo arĩmi rĩ magatwarĩrwo na ũmenye mai ma ngũkũ bataraitha mĩhuko 100,000 ti mũndũ wĩna ngũkũ 2 icio ti ngũkũ cia gĩcagi atĩ ũkerwo ũtware igunia rĩa thumu ũrĩhwo nĩ mũndũ ũrĩa areka nĩ system ũyũ nĩ mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa system piũ ĩrĩa ya thirikari ĩtanagĩũka rũciũ na ikuru thaa 10 ĩyo ya thirikari ĩthiaga kũ nĩkĩo ndakwĩra ĩrĩa yoka harĩa rĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩramenyeka kũrĩa ĩrĩ ĩyo nĩ kwendio yendagio ndĩkĩrĩ ĩ tondũ rĩrĩ tũrahũra mũno mũndũ ũrarehe njenga mahiga na maiya ng'ombe na kĩna ũrakaha mai ma ng'ombe ma bunda halafu ona ngageria kwĩyũria atĩrĩrĩ njenga bunda ingĩhota kũihũria makũnia ma rũrua rwa bunda rĩ ĩti nyingĩ mũno ũmenye bataraitha ĩyo gũtwarĩrwo ĩrĩa njũru no ta ũrĩa mũndũ arorire mũthaiga borithi nĩ ũndũ ũmwe mũndũ ũrĩa arangĩirwo nĩ mũborithi no nĩ ora na wale andũ a thirikari no menye bataraitha ya export ngwĩra hĩndĩ ndarĩ tani boy ndakorwo ndĩ wa transport na nĩ ndagĩkuaga maratathi rori ya kinya ngatwara maya nĩ ma thimiti maya nĩ ma mbembe cia gathirikari ciana kũrĩa Baragoi maratathi meho documents nĩgetha mũndũ arore rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ eke atĩa koguo ikonia rĩrĩa rĩa bataraica ĩrĩa rĩgĩkauma rori-inĩ nĩ iceke kila kitu nĩ rĩkĩre mũhũri ona gũcekwo rĩ akĩrĩ thirikari ĩpoti na ndĩcekagĩrwo gũkũ cekagwo maita merĩ port of loading port of loading koguo nĩ mwene waganu ũyũ nĩ system gũtirĩ Jose tarekendekie gũtirĩ hĩndĩ Jose angĩharĩria gwĩkĩra thumu na mai ma mbũri na ma ngũkũ rori ng'ima mĩhuko 1000 aikare Mombatha na kĩrori atĩ ĩrĩa yakinya akũre atware na ikuru ĩno ĩngĩcokaga ĩ tondũ rĩrĩ gĩtake tu Jose o hanini tondũ njenga ndĩrona tarĩ gũterikie
taru mehuko ngirie mweri nducio ni ucio ni murigo munene muno ndakwira atiri tucoke ti kindu gya kuhithoro tucoke barabara ithui twaiyagwo ni mundu kuria ndarutaga wira agatwira akanjira gicindi etha mabanga etha ringa tugatugute Mombasa Road ndimurihe getha anake ta 20 magituguta mwena uyu na ithuĩ tugatuguta mwena uyu atuguta kilomita ĩmwe both sides arihagwo kilomita 2 ni mwena uyu na mwena uyu na tundaruta kwa handi wĩarĩ akanjĩra atĩrĩrĩ he ndawa ĩho ya ria na ndĩrariganĩrwo ũrĩa yetagwo tathi ũndehere mĩhuko 10 ngamũtwarĩra mĩhuko ĩgathiĩ ĩkahurunjwo nĩ andũ angĩ hĩndĩ ĩyo kũratũgũtwo mweri wa kerĩ na ndĩrakwĩra gũkiura mweri wa gatatũ mweri wa gatano ria rĩrĩa twatũgũtire rĩigũ tukacoka rĩngĩ ĩyo no corruption no corruption ndakwĩra Jose gũtirĩ mũndũ wĩna system ya bataraitha ĩngĩ ĩtarĩ ya thirikari tiga thirikari na nda point ya kwa ima atiriri ha ũyũ nĩ mwana nĩ ararĩra nĩ tũtige kũrania atiriri akunyirwo nũ to nĩ ararĩra rĩ no mũkunyire turania atiriri kĩhonia kĩha kĩhonia kĩrĩ au no agwa reke nyambe tukararanie reke ndĩkĩ ũrĩa kunyanire angĩrwo na bata kosi ya kiriro kia mwana kosi ya kiriro nĩwe ũrenda ũrawiga atĩ ndathi gwakwa mũciĩ ndakora ciana igĩthaka hucia njĩra tini ndĩire cukari na niĩ ndionete cukari no nĩ moiga tio marĩire cukari nĩ tũmenye kiriro gĩkĩ mwana ũyũ nũ mũkunyire tamboreke bwana gĩci nĩ ũngĩtĩkĩra na gĩtĩo ndĩkie point yakwa ngwĩciria nĩ ũngĩataũkwo nĩ hagũthiaga point yakwa ĩrĩa atĩrĩ twĩna maũndũ merĩ haha twĩna Wanjikũ ũrĩa ũrarĩhĩte 2,500 anengerwo fertilizer ĩrĩa ĩtakinyanĩire ikĩro reke nĩmĩte fertilizer thumu nĩ anengerwo na twĩna ũrĩa mũmirehi tuki approach cira ũyũ turamba kwamba kũgitĩra ũrĩa Wanjikũ ũrĩa innocent ũrĩa ũtarĩ na rabura wĩtĩkĩtie kĩndũ gĩothe kĩatangathwo nĩ thirikari nĩ kĩama niwe turamba kũgitĩra namba 2 tucoke rĩu tukore nake mwendia na supplier wa nyamũ ĩno na gũtirĩ mũndũ wĩtagwo thirikari mũndũ wothe ũrutagĩra wĩra thirikari nĩ arĩrĩtwa gũtirĩ handũ thia ũgakora atĩ civil servant wĩtagwo government acha in fact Kenya president etagwo head of government we tuwe government ũguo nĩ mũtongoria wa thirikari ũguo angĩkorwo kwĩna mahĩtia bieti nĩ mũruti wĩra wa thirikari nĩ arĩrĩtwa gũtirĩ mũndũ wĩtagwo thirikari atĩ nĩ rahĩtia nĩ mũndũ na mũndũ ũcio rĩ ndangĩgĩtĩki bũrũri wothe hostage atĩ tũrĩe thumu andũ aitũ makue mĩrimũ ya kanca ingĩhe tukue nĩ ng'aragu nĩ ũndũ wa mũndũ mwekĩre kanya mũhuko ndakwĩra ona hau ũgũkĩtahandaga kaba ũcio ũragĩkĩra mai ma mbũri na whatever gũkĩra gwĩkĩrĩra Wanjikũ nyamũ ingĩ ndĩronire ona ndũramenya nĩ ndũĩ ĩnĩ ta kũndũ gũthire kwahatwo mũthanga wabokerwo ĩno nĩ nyamũ yagĩrĩirwo ĩkorwo ĩrĩ a national disaster ũrĩa itangathagwo ĩno nĩyo tondũ ndakwĩra maumĩrĩra mohoro ũyũ na kwĩ mũndũ wekĩra mbeca mũhuko mũndũ ũgũthiĩte na makonia na haha rĩngĩ athiĩte na haha mũthanga-inĩ abokera mũthanga arĩhwo tondũ Wanjikũ akĩrĩha 2,500 rĩ kwĩ mbeca cia thirikari iria ihũthĩkire number 1 gũ subsidize number 2 kinya system cia thirikari ũguo ũngĩtara no kũigua rĩngĩ nĩ project ya bilioni ta 30 ũguo nĩ mbeca cia Wanjikũ irora no ndĩrauga atĩrĩrĩ Wanjikũ ũyũ innocent tutarĩ na rambu gwake rĩ you see ona ũngĩthiĩ matuka-inĩ kũrĩa icagi-inĩ rĩu andũ nĩ maretigĩra kũgĩra icio cia thirikari tondũ reke tũnyihe ciiro nĩguo tũthiĩ maũndũ mangĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ ambe acokerio mbeca ciake akegũrĩre rĩarĩa hau thirikari ndĩcokagia mbeca thirikari yagĩrĩirwo kwĩra Wanjikũ atĩrĩrĩ o hau agĩrĩte bataraitha njũru rĩ thiĩ ho nĩ ũgũkora mũhuko ũrĩa mwega wa burĩ no ti ũcokerio mbeca to at the end of the day no meke atũma tuge ũguo nĩ atĩrĩrĩ gũtingĩrĩ na hohi tondũ ũngĩrora raini ya thirikari rĩ marauga acio ĩtiguo bataraitha ĩno njega ĩkũ that's my question tondũ rĩrĩ well nĩ mariganĩrwo noki na maima na andũ no ĩyo njenga wa counter bataraitha kwa mũhiano ngiri tondũ nĩ mabatiĩ na kũruta directive kuga atĩrĩrĩ thirikari no subsidize harĩ mũndũ kwenda athiĩ agũre no mũndũ kwenda rĩu kuma haha gũthiĩ na mbere rĩ enda kũgũra bataraitha njega agũre njega ĩtiguo number 2 no menye rĩrĩ nĩ mahĩtũkwo nĩ kĩmera
tondu thikå no irathi mbura ĩrarĩa thikũ mbembe ĩrarĩa thikũ mũgwanja ira rĩ rĩu rĩna thikũ 10 na ndinekĩrwo fertilizer na mbembe rĩ nĩ twĩ mũmera rĩ okorwo nĩ ũraburawa at 65 day rĩ ndĩgũcoka na thutha ũguo nĩ kwagĩrĩire nĩgetha kĩmera gĩkĩ gĩtigatũre o ũguo ũrauga ĩyo njega rĩ you see once wa lose credibility na believability wanjikũ atĩ no uga tarĩu ũngĩkorwo ĩkũgwĩragwo haha haretwo reke tũkũhete point A na nĩho mũratete matiwe kwa makũmbĩ ma thirikari tuge ikũmbĩ rĩretwo A koguo mũndũ ũraderivire thĩinĩ wa makũmbĩ ma thirikari mai mabunda ũcio nĩ mwĩkũĩrwo ũcio nĩ mũndũ ũrĩ access magathi magatwarwo National Cereals and Produce. Yes. Makũmbĩ ma thirikari na niho tũrauga atĩrĩrĩ it's very simple fertilizer angĩkorwo yuma harĩa Maragwa for example depot ya Maragwa rĩ na nĩ kwendeka ndiuma njega rĩ twambe tũsave Wanjikũyũ na kĩmera no kĩrathiĩ ũguo amenye ũrĩa kuona fertilizer njega. Number 2 fertilizer ĩyo ndĩraumĩte matu-inĩ ĩkagwa Maragwa ĩrokĩte na ngari nĩ ũrahĩtia nĩ kũmĩta fertilizer tondũ ti fertilizer ndĩra quotes tumĩte thumu tondũ rokĩte na gũturĩci source rĩ ona tũgĩtuo nĩ kĩũndũ kĩu gĩci nĩ enda kuga nĩ kĩũndũ gĩtaramenyeka nĩ thirikari gĩkĩ nĩ kĩũndũ complex nĩ siri kubwa rĩ ngari ĩrĩa ĩrarehete rĩ Maragwa rĩ tũtikĩambĩrĩria hau delivery tũtikĩmĩbuate kũrĩa ĩrarutĩte tũtikĩbuate nayo ĩrarutĩte kũ twakĩmenya the source ũcio yanyi ndio ũrauga kũbuata rĩ nĩ ũrabuata my assumption is akorwo hihi source ĩrarĩ thĩinĩ wa ministry ya agriculture kwa mũhiano rĩ rĩu we ta Joshua mwena Gechini no mume Maragwa mume thutha yote kubudhu taruka magucokeria mũndũ wakwa reke ngũrie atĩrĩrĩ borithi ciuma police station no ndikugeta nĩ borithi ĩrĩkũ ciathiĩ Mathare ciaiya rĩ ciacokera Kawaru kinya borithi na waiywo rĩ moka borithi moiga ĩhĩ ithuĩ nĩ tweka atĩa nĩ twaiywo moria nĩ muona nĩ amaiya nĩ andũ moima na tũbuti kũu maco thiĩ na mbere pointira kĩũria kĩu ngwendaga gũcokia na kĩũria kĩngĩ ndeto ici nĩguo tũrakaria Joshua kana tũtagĩtigana nacio nĩgetha tũtigane nacio rĩ tũrenda kuga ũũ na niho tũrona tũraiguithanĩria atĩ gĩkĩ nĩ gĩko gĩtagĩrĩirwo gũ compromise kana gĩtagĩrĩirwo gũkahanĩka bũrũri-inĩ ũyũ rĩngĩ. Number 2 nĩ gĩko gĩkĩtwo nĩ andũ tondũ ti araika a Ngoma mokĩte mageka nĩ andũ mena marĩtwa. Number 3 angĩkorwo toguo ngugĩte mbeca iria cirogotagwo barabara nĩ thigari itikinyagĩra nene rĩ angĩkorwo nĩ tũkwenda gwĩtĩkia CS wa ngirigaca na andũ arĩa othe merũngo-inĩ rĩu matirĩ part ya ũkora ũyũ rĩ nĩ matwĩre mũkorano nĩ anyitwo rĩu utacoka hau gĩ atĩrĩrĩ o hau ndũngĩa borithi ciacoka borithi cioka cierwo nĩ kwa igũrũ rĩ minister wa bataraitha nĩ wa ngirigaca aroiga gũtirĩ bataraitha fake ũrauga Linturi niĩ ndoiga minister nĩwe ũcio nĩwe ĩtagwo Linturi thigari ciekĩra tũbuti ciacoka kaunta-inĩ aiywo moka moiga atĩrĩ nĩ tũrĩ na warĩ maroiga atĩrĩrĩ bataraitha ti njega ũcieci akoiga atĩrĩrĩ ti fake nĩ njega nĩkĩo ndakwĩra ũhoro ũcio ndumĩte nja ya thirikari gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũgĩra mai ma ngũkũ Naikuru Eldoret amatware Mombatha etere bataraitha yũke na njĩra ĩrĩa kĩhonia kĩ hau ti arĩa enderio gũcokerio mbeca nĩ mũndũ wothe wagũrĩte agathi na rĩthiti akoiga nĩ ndagũrĩte mũhuko ĩno thirikari ĩgakĩmwĩra o ĩno ĩrĩ yangiuga ndekwenda tondũ rĩrĩ tondũ wambe tuga atĩrĩrĩ kĩmera mũndũ witũ nĩ gĩathira nĩ gĩthiru ena option ĩbatiĩ either acokerio mbeca gũkorwo wĩ raia thirikari rĩ gũtirĩ option nĩ ta gũcererwo irio wĩ njera ũmenye ndũngĩrwo nĩ ũkũreherwo hwaĩ-inĩ mũndũ Mũkenya nĩ kwĩrwĩragwo ti ũkere thirikari ũrĩa ũrenda thirikari nĩ policy ĩmwe ona njanjo rĩ ciagĩcokagĩrwo nĩ njanjo nĩ ciacokagĩrwo tareke tũnyite amba ũnjĩre ka njanjo ciacokagĩrwo no harĩa Nderitu arageria kũgera na ngamũnyita na njĩra nene rĩ angĩkorwo ndĩragĩrĩte fertilizer ndukeretwo Gĩcini rĩ na fertilizer ti njega rĩ ũrakĩnjĩra njokio nduka-inĩ ĩyo atĩ rĩu nĩ yoka njega ndĩranyuire tekĩona ngwehereria mũgogo reke tuoe a serious farmer njega nĩ kuga rĩrĩ mũndũ ũrarĩma kuma ĩka 10 ĩka 20 gũthiĩ ũguo na igũrũ acio no twaria ũhoro wao rĩu rĩ mũndũ ũcio rĩ
no korwo ahandaga kimera kimwe mwaka itiguo na mbeca ciake nĩ arĩhĩte ta rĩu rĩ harĩ ĩka 10 rĩ tondũ andũ haha ndĩrona rĩmwe andũ ta marĩ na ithako na ũhoro ũyũ rĩ ta rĩu ĩka 10 rĩ ũbataraga mĩhuko igana ya mbembe ona mĩhuko igana ĩka igana ĩkorwo nĩ ũrahandĩte wari horo ingĩ arĩmi arĩa me Laikipia arĩa me kũrĩa tuonaga deputy president akĩrĩma na kũrĩa kũngĩ andũ marĩmaga kĩmera kĩu na rĩngĩ mũndũ ũcio rĩ no korwo nĩ gũkombora komboreta mũgũnda ũcio na ũheagwo ũkomborithagio kĩndũ ta o mwaka kana mĩaka 5 ĩndũ hathara ĩrĩa ĩho nĩ hathara ĩtangĩtarĩka ya kĩmera kambarũgame ngacoka ngoria na ndigirĩtie ũguo ngeta kamũcemanio karĩo Wanjiku wendeirio bataraitha kanene matarimaga nĩrũrĩko mũnene ngiuga nendeirio bataraitha tarĩ njega kao matarimaga weto nĩ mũtindana tondũ hatirĩ mũnene ũra complain gũtirĩ mũnene ũra complain ya wekĩrĩ njega na nĩ hĩndĩ marahanda right now tatũrĩa arataku rĩ ndingiuga nĩ ara gũtiranegena njokere cigo president oigire kũrĩa Red Sea kwĩna thĩna itoĩge nĩ thĩna wa makũmbĩka nĩkĩ wa maĩ bataraitha ya thirikari ĩgakinya mweri 10 na nĩ rũciũ mweri 10 rĩu rĩ aya mathire kũgũra rĩ ndiũ nĩ wamendeirie harĩa aratakwa mathiĩte kũgũra ngari Dubai matatũ Nissan rĩrĩa irarĩ ngumo magĩtonya nduka ĩmwe makĩra mwene atĩrĩrĩ magĩtonya wabici makĩra mwene tũrenda kũgũra ngari akĩmũria mũragũra cigana tũrenda mũndũ 10 akiuga Ahmed nĩwe nĩ mũndũ wa wĩra enderia aya akĩrĩ twenderio nĩ mũndũ wa wĩra niĩ nyendagia kwanjia 200 we mwene nduka rĩu na hawa Wanjiku rĩ ndiũĩ kana marenderio nĩ andũ a wĩra mwene nduka ndarĩ ho hau no mwaka tũmenya njaca ndenda twĩkĩrie tondũ wa rĩrĩ ũhoro ũyũ nĩ mũritũ one arĩa mahandaga ĩka 800 ĩka 100 ngiri hatirĩ ona ũmwe ũrĩa ũrauga aronire bataraitha ĩna mahiga na mai ma ndigiri no aya Wanjiku ũyũ wa mĩhuko 2 mĩhuko 3 mĩhuko 4 nĩwe wĩna mai ma ndigiri koguo kĩũria nĩ atĩrĩrĩ no ũrakuire bataraitha ĩrĩa njega ararehera Wanjiku bataraitha ĩrĩa njũru tabarĩra ya Kĩmũrĩ kaĩ twĩkĩrie na nĩ arĩrĩtwo